tondu wa gutuhe muthenya mwega ona gutwitikiria tukorwo turugamite kigongona-ini giki tugicokia ngatho ni Ngai kuhotanira ndungata ino ya Ngai. Andu aria matari maramenya ni ati Hezendo mwarari murwaru na Ngai ni amurutite gitanda-ini kia murimu, Ngai akamucokeria ugima wake wa mwiri. Uguo tuoka kwira Ngai ni wega ni tondu wa mawiko make. Bwana Yesu asifiwe. Mundu ni aririkanagwo utungata uria mundu arutage munini ni ucokaga ukarugama hindi iria ugabatara Ngai arugame nake akarugama. Ndungata ino ni tungatite na njira ya nyimbo na akaina miaka mingi, nyimbo nyingi igaturathima na nyimbo nyingi igatuika like a foundation kuri kanitha ona ini. Hindi muvia ni turi program itagwo kigocomani. Hindi muvia mainaga nyimbo cia Hezendo muciumanite thutha ikaino na itithira ona ndindamenya ndungata wina nyimbo cigana riu ta approximately Bwana asifiwe. Ndungata ino ena nyimbo makiria ma 300 ona ingi ndigwiciria ni amenyaga ni uririkanaga ciothe. Bwana asifiwe. Uguo ni atungatite generation yake wega na akaruta wira wega. Uguo ithuĩ tucokete haha tukite kumusupport tutiehetie ni twikite wega guka kurugama nake tondu miaka mingi ni aturathimite na nyimbo ciake, miaka mingi ni aturathimite na utungata wake. Ni gucokia ngatho ni my sister Bishop Jane, Ngai akurathime ona ni guka na gukiririria. Bishop Jane ahunjagia kuria Donholm hetagwo atia haria phase 5 haria Donholm, mucii wa Donholm ni wanyitiriire mwaro kuu. Ngai akurathime. Ndungata iria ciothe ci guku Ngai amurathime muno ni guka kunyitirira ndungata ino ya Ngai. Mungu awabariki sana. Ngai amurathime. Na mundu uria ukundanagia tumai nake ni ageka atia ni agakundio nakio kirathimo kia Ngai gitiuma thutha ni kihaka na maitho. Ndungata ino muthi athiakenete onawe no ukurathimwo na Ngai no egugwika maundu mega. Ndikwenda kwaria muno tondu ndi hakuhi guka kuhunjia no itanahunjia ri nditi wega Hezea be amukire indo kuma kuri atongoria nditi muthuri jitite thondeke maundu kinya indo cia mbecume haya. Bwana asifiwe. Uguo na gitio kimutikirugame nigetha twitikirie muheshimiwa our bishop etikire guka haha nigetha atwaririe akirutaga indo igitiguo iyo na no uraruta indo abio atige hanini mubea ni uthukirie protocol ugire aroka atia wajira ndimwite wacoka waria ni ugite atiriri eguka kimwanake wa Jesi na andu aria meja ari mambe baingire ni kugisi mutikiingire andu aria meja please ingirai nigetha turute igongona turathime ndungata ino njamba nene. Mundu wothe wi nja chairman ni aroiga aikire thiini tondu ihinda ria chairman na ihinda ria mwanake wa Jesi. Oguo andu acio othe oni oguri othe othe marego moke ni ihinda ria chairman one oguo othe maingire thiini. Asanti othe thank you. Ni andiki fio mwanake wa Jesi ni arutite wira mwega othe maingire thiini nigetha hathie wega. Uguo matiri rutanganja mwanake wa Jesi ta wihika hike uguo koka kora chairman nginya okinya he apostle na rwato rumu Yeah.
Itu mikir ada kan di perubahan. Kalau tidak menyekan, boleh kan? Boleh kan ini? Mungkin dia nak gua. Salimia hewani vizuri. Boleh doa apa? Boleh doa apa? Ada mati getone si ubeja. Bisa meniti oleh kerja buku. Na besi yang mana ni aku kurang di mungkin nak muda mana ni. Mungkin nak muda mana ni. Jadi dia kurang di mungkin nak muda mana ni. Betul orang ini tidak ada. Nanti tu ada mau tu makia kira. Betul ada mau tu makia kira. Betul ada mau tu makia kira. Tidak ikana maranja lah ya. Tidak ikana. Apostol muda jawa kira bukan ini tu kau ada kan. Muda dari tu ni heze demu. Lau menyo na yore umudu. Adiki muda jawa kudia bukinya. Ada na hiki tu kau ada tiada orang raji. Itu tinggu. Mutiga sih dia dari kan demu. No dari jikana. Heze demu na ke mulimona gue beritakerina. Mereka baca betul tiga kira murwali. Amat dari orang waluli. Demara, mereka faham kau tu kan. Dia tinggu. Aku ada nak kemudian terjadi. Wai nawa mode demukanu. Itu ada gaya hodoketia. Gaya jeki tema udah mana ni? Dan itu lah interaksi ada mana ni. Dia tinggu. Apostol wiki tibiru. Derare kura naikuru. Ditagi itu lebih yang aku korna musika kara yang huan yang do makai gerah gula ini hado mau gani gula ini makalga ni draw ini mau yukul ya makalga ni draw ini ada makalga ni gula ini uyuk kemeru gu kari gomara gula dia doa netati material ni oleh mana Gaso kakak hero aida aku duterawi ida mutulio mohamnya kabelo kau nana kita nantu gaso kakak hero mai tu duterawi ida orang ada yang mahir dia kita luar afenti ada kata orang ini dia aku muira itu orang aku mahir dia ya Yesus nak kuala ini orang mahir dah ini orang mahir ni Mayaru wama hatiri orang beruah mahedi, hatiri dia orang mahedi beruah mahedi ini. Dan itu boleh dia ni dia nak bagi. Orang nak adikan dia dah usia. Dia dah ada. Orang itu orang tu kuari, bisa boleh. Itu dia nak bagi. Karena tunggu. Nol itu hanya aku korang mau dah kiri aku bahkan mau dulu. Dia jitan. Dan dia kira igua. Diuga domo haka domo korona ke domo hu siapa dia siapa dia diuga Korea dia siapa itu apa kita ya dah benar tua orang nak orang orang sini orang moja na dona kena mah itu nak orang motor map deh dia dalam kata ini todo itu tua muiraga moeno ya apa pada gua ini begitu ada buat nawa yoli, ada kahida ini kari, ada makiri dia, bagaimana? Ogero mada tu ni wajah dah, udah mana nak bandiri, dia ni nak bandiyo, kita ini nak mana cara periguran, karena tinggu, tapi berapa beri yang berapa terjadi, dah kahida jawab. Okay. I waited patiently upon the Lord. Psalms 40. Na ke Jehovah ageuka akijua akijiga igoro yake iga da kaida Jehovah ogirire diwa Psalms 37 wabari hau fori iratiriri. Delight in the Lord, because He's going to give you the desire of your
heart. Niaka kunengera meriri ya ngoro yake yaku. Wewe nikiwiriragiria. Nikiwiriragiria wewe muhiki muthako ro. Wewe mwanake nikiwiriragiria. Kiwiriragiria nikio Jehova agakunengera. Ni bicha muri na miaka 15 ri. Ni ndiragiragiria gutuika ciamani. Wika ki? Na ciamani ciamani wa maundu mothe nginya gutwara ndege nginya gutwara ki everything. Ona ciamani wa andu. Ona mburi na ngũkũ na everything. Makorwo nĩ maramenya kwĩna ciamani ũrahitu. Na nĩ wega tondũ andũ nĩ mamenyete ũhoro ũrĩkũ. Rĩrĩa maramenyire ciamani nĩ arathiĩ igoti-inĩ kũrũgama nĩ ũndũ wa cira wa maheni, thigari ngiri igĩrĩ irarehwo cihinge road block kũu guothe. Tũrerire jaji niĩ ndigũcira. Ndera jaji nĩ acire na thigari icio. Ithuĩ tũrauma nja tũrambĩrĩria gwĩka maandamano kũu. Ũrona mũndũ ũreka maandamano igoti-inĩ? Nĩ tũrekire. Ndũkanagerie gũcenjia. Tondũ tũtararĩirie mũthenya ũcio. No maguta marĩa tũitĩrĩirio nĩ bishopu. Twatigire twacemania nake. Nĩmo maratũmire maũndũ macio mangĩ. Ũrathikĩrĩria. Ũkamwĩrĩra haha atĩrĩrĩ. Nĩ wega mũno. Bishopu nĩ agwetirie ũhoro wa Ecclesiastes 10:20. Na nĩ ndageria kũmũthaitha tũcoke hau ũhoro wa 19. Ũhoro wa kĩ? Ndũrathikĩrĩria? Na ndĩhararia akauga atĩrĩrĩ, irugagwo nĩgetha andũ makene. Nĩgetha andũ kĩ? No nacio mbeca nĩcio maũndũ mo. Na ndĩiguaga nginya hau ũguo bishop ndũrakĩmenya atĩ thiĩ ũrĩe irio ciaku na ũnyue kĩndũ ũkenete na mũtumia ũrĩa wendete. Mũtumia ũrĩa kĩ? Ũguo rĩ nĩ kũronania harĩ andũ angĩ makoragwo na angĩ, no nĩ ũrĩa wendete. Tithie ndĩrathoma nĩ Bibilia ndĩrathoma. Ndĩranyita tondũ nĩ bishop wa mabishop rĩ, na nĩkĩo wonaga mbara ĩndoreirie rĩ, niĩ ngũrũgama ũguo na wĩira tondũ maguta ndĩ namo na maguta marĩa ndongererwo haha nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia mena. No indo rĩ, kamũira ndutĩte rĩ, mũgũciruta. Mũgwĩka atĩa? Ndigũciria harĩ mbirũ ĩthiaga kũrĩhwo nĩ 1,200, 300, 500, no nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa kũha maguta na igũrũ. Thĩtiguo macani matirĩ na thogora mwega, maũndũ mothe time na to gũkũ Kenya nĩ thĩ kũringana na ũrĩa tũrakĩrwo. Nĩ thĩ yothe rĩu mũkirĩrĩrie tondũ ũkũgũra mũirĩtu thingirĩ na nĩ wagĩka atĩ nĩgetha aciare atuĩka mũtumia nĩ ũrĩ mũte nĩ mũkirĩrĩrie tondũ nĩ inyuĩ mwethurĩire maũndũ marĩkũ nĩguo natiguo. No rĩu rĩ na ithuĩ tũtigũtiga kwaria. Niĩ ndũgamĩte haha nĩ ũndũ wa baba. Niĩ nĩ Prince Boaz wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Na twĩna ma principal mangĩ hau marĩ raini hau. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na angĩ nginya Mathakarwa. Andũ acio othe nĩ andũ a bata. Na rĩrĩa kuona andũ mena opposition ukamenya wĩna position. Ndikanwanyita. Tarĩu ũguo thĩinĩ wa position ĩno rĩ, no mũhaka ngorwo na opposition. Na opposition ndĩagaga nĩ nyandĩke nginya Bibilia-inĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians 16:9 ĩkwĩraga, behold, a great door has been opened for you for effective work, but there is a lot of mushrooming opposition. Ũguo nginya hĩndĩ yandĩkio mborĩ no kwarĩ na opposition. Nĩguo gatiguo ona hĩndĩ ya Jesũ no kwarĩ na opposition. Ona Jesũ agĩciarwo bishop rĩ, apostle na reverend ũyũ nĩ mũthaka mũno nake rĩ. Ũyũ nĩ ndari ũhoro ũyũ. Ũyũ nĩ ndĩramũmenya.
Ndawanyita kindu kiega ni kiega ni gugatirwo no rĩu ona gũtuĩka maathani nĩ meragwo Don Corbett inyuĩ nĩ hau ũrĩa tũrathiĩ tondũ rĩrĩ no nginya thiĩ hau ũrĩa Bishop ũgatwarithia nĩgetha tũrekerwo mehia maya tondũ ithuothe tũrĩ ehia kana tiguo. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kanitha ũyũ nĩguo kanitha witũ nĩtwaiguithania na gũkũ nĩguo tũrĩthoma mũndũ ũramenya kanitha ũyũ no wakaguo igũrũ guoko igũrũ andũ a mbere nĩ kwĩgĩta wegĩta kwĩgĩta wegate gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ gũkũ wona magĩcokia thĩ guoya gũka na igũrũ mũndũ ũramenya kanitha nĩ waku na gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũhoti. Bishop nĩ ũgũtwĩta mũthenya na ndũgete ahicete mũna andũ angĩ haha akuga atĩ macagĩrwo kĩ mũthenya ũcio ũgakorwo he Apostles Day. Apostles tũke twĩkĩrĩre Bishop maguta tũmũthĩnjĩre na tũmũcũngie kĩ nĩgetha maũndũ magĩre. Na rĩu tondũ maguta maya ndarathimwo wone gũthiũrũrũka maũtikanie no ndĩna mũthĩgi ndĩna kĩ na mũthĩgi amenye mũthĩgi ti kũhea mũndũ aheagwo nĩ kuoya mũndũ oya kĩ nĩ kuoya mũndũ oyaga no kaumĩria magũkora magakĩre wĩna maũndũ maritũ na nĩkĩo ũrona makĩinaina. Bishop nĩ kwenda kuigia atumia arĩa mararumana kĩa maige mahoya-inĩ mwena Apostle tondũ atumia acio nĩ andũ a bata mũno no nĩ mariganĩirwo nĩ kũmenya kĩrĩa mathurĩirwo nĩ andũ. Rĩrĩa maguta marathiĩ igũrũ matiraria, rĩrĩa kahũa karagũra ũru matiraria, nĩwanyita rĩrĩa maũndũ marathũka matiraria, no nĩ mekwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ watho ũrĩa wa mĩcuki ũcoke anake arĩa megũkũ othe moragwo megene. Rĩu rĩ makĩũragwo wakua gũkorwo ha rĩu tiga ũguo marauga mbu marĩ kenda tũkũmarugĩra mbu bũrũri mũgi William ndangĩenda ũhoro wa andũ ta acio atũrĩku, angĩenda andũ mararũgama na wĩira nĩgũgatiguo. Niĩ ndingiuga kana mũndũ nĩ mũici kana nĩ mũndũ nĩ njangiri tondũ nĩ kũrĩ njangiri nyingĩ mũno nginya na ici na kĩ othe matiakũragwo nĩ agũtwarwo igoti-inĩ macirithio o kũringana na ũrĩa mũndũ ehĩtie. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma gũtitũraga anake acio ũiguaga mũngĩkĩ. Niĩ ndarĩ kuo ciamani na ndatwarĩte kuo ndĩna mĩaka 15 na ngĩthiĩ nginya ngĩtuĩka field marshal. Field marshal tondũ ndĩramenya maũciĩci me haha kĩ na andũ a gũtwara ũhoro mũmenye ũrĩa mũndũ athiaga nginya ũgakinya rangi ĩrĩa ndagĩthĩrĩria mũndũ gwakinya nginya rangi ĩyo ya mũico ĩrĩa yarĩ na Kĩmathi. Rĩu ũhoro wa Kĩmathi bado ndĩ onaguo na thairĩko ona thairĩko rĩu wĩra waku wa kũhoreria roho ũyũ nĩ wakuga ũthiĩ na mbere tũiguana. Bishop nĩ ngwenda ũnjĩre he kĩndũ kĩmwe kĩa gĩtũraga kĩhĩngĩcaga na nĩ kĩahĩngĩcire Sulaimani ndamenyire kũrĩa wenda umaga ona kũrĩa ũcokaga gũthiĩ na ndiũĩ nĩkĩ ona niĩ ndirĩ namenya kũrĩa wenda umaga ona kũrĩa ũcokaga especially mũthuri na mũirĩtu na mwanake kũrĩa wenda uma na ũrĩa ũngĩmenya njeno oke ndĩmũkie kĩndũ kũrĩa umaga na kũrĩa ũcokaga gũthiĩ nĩ mũĩ ona wewe wĩtuaga mũhunjia rĩ na ndĩrĩ wathondeka kanitha no arĩgĩrĩria kahinda gaka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa maretĩkia mũndũ nĩ ciama wa Mount Kenya region Gĩkũyũ, Embu na Meru na ndũrĩrĩ iria ciothe na nĩtũraiguithanĩria na apinzani arĩa tũrahũranaga nao manjeherere niĩ na mbere na
Turacoka tũratanga na mũcemanio kũrĩa Kathirũ-inĩ tũcemanie ithuothe. He kĩmwana kĩ haha gĩgwĩtwo kĩha kĩmwana kĩ gĩtugu kĩgekuka Apostle na nĩngwenda ũguo hece ndũmũ maũndũ marathiĩ kĩmwana gĩkĩ-rĩ yuka nĩ ũkĩrĩ na masista maku. Kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩa mũini kĩa mũndũ wetagwo Mũhĩko na ngĩthiĩ kampeni gũkũ Mũhĩko no andungatagĩra nyĩmbo na ndano ihanyihia nini brother. No kĩmwana kĩnini kĩna mĩaka 25 atiuma nĩ ũrĩ mũndũ nĩ ũrĩ oe no anyonetie no ndigwĩtwo nĩ gũtwara kĩndũ harĩa nĩgetha mwĩke ũhiki wa kanitha brother. No rĩu-rĩ kũratuĩkire no mũhaka ũrute igana rĩmwe rĩu tũkiuga wĩ hece ndũmũ nĩtũgacoka kwa mwanake ũyũ tondũ mũndũ ũcio ambĩrĩirie nyũmba aramatiga nyũmba ĩtarĩ ndĩku. Tũkiuga na tũgacoka kũu tarĩki 3 tarĩki cigana na nĩ njũĩ aini aingĩ nĩ maregaga gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kaũndũ. Nĩmanyita aini aya nĩmekwenda mokĩre na marũgame wega na makainagĩra andũ nyĩmbo njega cia kũhotana. Ngĩrĩkia tondũ no mũhaka ũrute indo nawe tondũ nĩtũrakũrutĩire tiguo. Kahinda kanini ndahũrĩire baba tũgĩcanga hau igĩkinya 600,000. Arĩa angĩ maigua a mwena wa bottom up makĩongerera no nĩcionekire nĩciraugire matangathire 200,000 Apostle. Atĩkĩ no nginya rĩu itirĩ irone niĩ ndarutire 6 twacanga nĩ marutire no kwanĩrĩrwo kũngĩenda mũndũ ũranĩrĩra weka kaũndũ kana mũndũ ũreka gĩko ona hiki wendera mũndũ ũratinda agĩkwĩra nĩngũkũhikia kana mũndũ ũrakũhikia mũndũ ũrakwĩra nĩngũkwĩra kaũndũ kana mũndũ ũreka kĩũndũ basi nĩguo hana nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ haha niĩ ndikũruta kĩndũ andũ tondũ aya othe marandora ũguo na nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũreka rĩu microphone ici no irutwo nĩgetha ndũrathiaga gwĩkithia harambĩ no rĩu ndĩrenda nginya kĩbungo nginya kĩbungo gĩũke ha nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ Apostle andũ acio andũ anene mũno matangathire nĩ maruta 200,000 no hatirĩ ona 10 tondũ twarĩ ciringi kuma hĩndĩ ĩyo ya mathiko ma Mũhĩko. Rĩu mweri ndũgĩthirĩte rĩu nĩtũkwenda andũ makaria na ciĩko. Rĩu-rĩ andũ aitũ macini ici-rĩ ndikano cigwo raini hanini ũguo ngwenda atĩrĩrĩ niĩ ndĩna kanyamũ mũndũ ũraigua na kanyamũ angĩnjikĩrĩria-rĩ na nĩ ũndehire-rĩ na nĩndĩramwĩrĩte mũke mũndehe-rĩ na ndiramwĩra mũke na ngiri nyingĩ-rĩ kĩrĩa wĩnakĩo tamba ũndehere haha nĩgetha nani ngĩe na roho wa kũruta nĩone kana nĩ kũrĩ andũ rekera rwĩmbo rwaku kĩra rwĩmbo rwa mwanake ũcio. Yeah.
kana uko negere chairman negera chairman ni mwere mutumio cyo mutumia mwere asho mana tumana di mole 0700 33 11 66 na ni kimo mato mana ni muno chairman muno manje na muha wa mbere nda mucokeria ngatho Bishop, ino kanitha rĩ ona angĩkorwo nĩguo gũthiaga rĩ ciaiyũra nĩ ciaiyũra anake acio mũrona nĩo atumia maracokanĩra na hau makiugaga andũ anake maninwo maninwo nĩ ũrĩrutaga wĩra ũyũ rekei ndĩmwĩre na nĩngwenda makinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ mũndũ nĩathiĩ arute wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ andũ wa gũtetera andũ maũndũ mena discipline na angĩkorwo andũ marĩthuragwo mũndũ ageka maũndũ makwenda kũnina mĩoyo ya andũ rĩu tũtingĩetĩkĩra ona gũcoka matingĩcoka nĩma harĩa mekũmwĩtaga Jesse mekũmwĩtaga my brother ndũkaroka tene ũgũthure rĩu rĩ reke andũ matũre nĩ tondũ andũ othe nĩ andũ a Ngai na tũkwĩra minister wa interior arũgamĩrĩre andũ tondũ mena thayũ na nakeingĩrie thĩinĩ wa mĩtego ya mĩkora ĩyo ĩraruta wĩra ũcio nĩ tondũ andũ acio matũmĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa mabangĩte na akamahe mũndũ kĩndũ kĩnini na no tũmwarie maconeke na mũthenya nĩgũkinya tũgũthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ no ti kanitha-inĩ tũkiuga andũ yao ti andũ kenda ya andũ mirioni cicio ciothe tũkĩmera maconoke na makorwo makĩmenya atĩ rĩu rĩ tondũ ndona nĩ ciarutwo nyingĩ mũno rĩ na icendũmũ wĩ sawa rĩ na ndaigua no gacukari kararehe thĩna rĩ gacukari gatigũkĩenda gũcontrol na irio na kĩ na irio gatiguo gakorwo he kawaidi ũkundaga rĩngĩ ga kanitha kawĩige kando gatiguo ndũĩ kũrĩ church wine reke tuge ndakũnyua ũguo ndauga atĩrĩrĩ Ngai amũrathime Ngai amũrathime Ngai amwĩte wega Ngai amwĩte wega piũ niĩ ndamũtigĩra basi ũyũ auga atĩrĩrĩ kũrĩa na kũnyua kũrĩa na kĩ nĩ kwega mũno no ciothe ciumaga mbeca Ngai aromwĩka wega mũgĩe indo mũtonge mũgĩe ngari maũndũ mothe magĩra njĩra cianyu ciagĩ niĩ ndangĩthondeka gĩkundi gĩkĩ ndathondeka gĩtarĩ kĩandĩkithie rĩ ĩndĩ ndathondekaga apostolĩ na nĩ kwĩrira ndĩrakĩrire mehia makwa nĩ mehia makwa nĩ mehia makwa nĩ mehia makwa rĩ niĩ ndathondeka nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndone na rĩu tondũ nĩ ndarũgire mũkuru wa thĩna rĩ nĩ ndarũgire kĩ rĩu nĩ ndeithĩrĩria kũrũgia acio matarũgĩ ndĩranyita mũndũ witũ na ndĩramwĩra hĩndĩ ya mbara gũtikoragwo watho ũkaga mbara yarĩ ĩkande yathira na andũ makaugaga nyũmba ĩyo nĩramomorirwo rĩu nĩ yakwo rĩngĩ nĩ yakwo kĩ ona Jeremia augire arathimirwo na akĩrwo rĩmwe rĩ momoraga ng'aũranagia Jeremia chapter 1 from 4 gũthiĩ na mbere ng'aũranagia rĩmwe munyaga rĩmwe rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ na nĩ ndahanaga Jeremia kũng'aũrania kũmunyania
na rĩu niĩ ndĩ bishop wa mabishop kanitha wakwa wĩtagwo Synagogue of Hope International. Na nĩngwenda gũkorwo na Apostles Day, na hĩndĩ ĩyo mũndũ agĩũka haha ndũkagarie gũka na maciringi, gũka na kĩndũ kĩrahutĩka kĩhana noti. Ati noti ĩyo ũguo nĩ noti ĩcoretwo ngiri. Nĩũrathikĩrĩria? Tondũ nake kĩgongona ti kĩrũgũo ũguo ta makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka wĩbangĩte atĩ nĩũratuĩka ni na rĩu ũngĩkorwo na ndĩti ũhete mũndũ ndĩti-rĩ, tondũ wanahe mũndũ ndĩti-rĩ, na ũthiĩ Mombatha na 500 ndĩtiko mangobanaga. Rĩu ũguo ũbangaga ndĩti ciaku nĩgetha ciiganĩre, na ndwamenya mũndũ no mũhaka arĩe ngũkũ nĩ cigana gĩti ngiri ta igĩrĩ ndũgĩthondekaga gũgũkoma ngiri ta 10 tondũ ũrenda gũkoma handũ oro ũguo ĩ mbica-inĩ mũkũhũrwo na mũgĩikare wiki nĩũndũ wa honeymoon nĩũndũ wa kĩ na ndũrakĩenda mũthiĩ honeymoon na mwage gũcokania ta mũgĩkorainire atĩ mathire honeymoon makĩaga gũcokania nĩgũgatiguo. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũnyitanĩrĩre na nĩ maũndũ mega. Nĩngwenda menye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ twaigĩrwo haha Hosea biũ na hakorwo na arĩa mũndũ wĩna wĩtĩkio mwega na ndagatagĩre kũndũ kũraihu na harĩa tũrona. Ona igua andũ nĩmarahonoka apostoli nĩhonoka gũkũ thĩ mũno Ngai nĩwe ũkamenya mũndũ ũrĩa mũhono. Nĩguo gatiguo rĩu citarĩrwo handũ tũrona ndĩranyita tondũ rĩmwe ona wĩtĩkio mũingĩ nĩ kanitha-inĩ nĩkĩ no rĩu gũkũ nja ya ciamani wĩtĩkio ndũngĩruta wĩra tondũ kĩingĩahonoku kĩngĩ 3/4 cia andũ apostle angĩ marohaga andũ kanitha-inĩ marĩa kĩ tarĩu tũrarĩ na mũndũ gwĩtagwo Chakoya na bishop ũngĩ mararũgamĩte gĩtĩ kĩa presidential no wahotire ti mũndũ wa bathi mũndũ wa bishop nĩ ahoti nĩwanyita rĩu andũ aya nĩmekũnji nĩmandaithia mũno na twauga atĩrĩrĩ Ngai amwĩke wega. Ngai akĩ nĩũranyita mũndũ witũ no rĩu haha nguonaga atĩrĩrĩ mũndũ araikia 5 6 7 9 kĩ rĩu ona niĩ-rĩ njĩkitia ta 10 ũguo nĩ ti wega atĩ nyongerere ikinye ki tũtwarange rĩu-rĩ niĩ ndikwenda gũtinda ngĩongerera. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ chairman ekaga kĩndũ kĩega tiguo na tondũ nĩguo ndũgamĩrĩire kaunti cigana 14 na ndĩrenda thiĩ guo ndũgamĩrĩre kaunti cio na rĩrĩ ũrĩte maũndũ makĩnyaria na o makĩng'ate kana tiguo ona ũngĩkua nĩũrenda mũndũ-rĩ mũndũ ndaikaraga gĩikagia kĩrĩa mistari nĩgũikia ndĩraikia mistari magakora nĩndarĩire mũndũ rĩu-rĩ niĩ nyuma na kanyamũ kanini haha na ndũkanjũrie kũrĩa ndaruta tondũ nĩ 100,000 kirikiri cirĩ 100,000 citigũkĩongererwo na ici haha na itirĩ irarega gũtarwo icio he ũmwe wangenia mũno-ĩ oka na 10 anyitĩte atĩ ũrĩa ũngĩ oka na 5 nĩ kuonania andũ arĩa-rĩ mũmahe gĩtĩo na nĩngwenda arĩa othe me haha arata atumia acio nĩronire magĩthanyana na apostle marekerwo no mĩtugo ĩyo menayo marekebishe na tiyo mũno ta mũmatũmi tondũ andũ acio mararĩ ũhiki na haha marĩ othe
mageta na hando makireho magiuka kula mawe mariko anakia eleke imatore ekei megete Nesiani, ogo wathani tureka wathani urugamite, wathani mwega, wathani uratutwara handu na nitugukinya na Ngai atwike wega atuhe maundu mega na twauga muthenya wa apostle ni gutwitira na ndugaikare muno turegene gutwitira muthenya ucio na rĩrĩa akirĩkia itanarĩkia rĩ he mũndũ wĩtagwo Buraki Buraki wĩho na gacari karĩa gaku ũkaria inyuĩ ũguo mũrĩ inyuĩ kwanja mũndakaragia mũndũ tondũ apostle andũ atinka nĩ kũmahoera kũmahoera nĩ andũ makoragwo na kanyamũra ũguo tondũ nĩ warehe 10,000 icio ũngĩ nake arehe 5 na matirĩ andũ Matria dodi ngwiciria nĩ mũgũikara mũkĩrora gũkũ kanitha-inĩ ona ndũgamakio nginya nĩ mũkũrinũ atĩkĩ mũkũrinũ nĩ mũndũ ona ũngĩthiĩ handũ mũndũ ũrathiĩ wacemania na andũ aigana akorinũ erĩ na andũ erĩ rĩu ndũkanamakio rĩu ngwendaga twĩke atĩrĩrĩ he gathirĩ ngũtigĩtwo nako kahikia mekũinaga tũkwenda goga kũmitu Yuka ndio gũcanga tũgũcanga kaniki ona angĩkorwo harĩa nja wenda mũndeithie nĩ cithirĩra mũndũ itũ no niĩ nginya ofici-inĩ yakwa ndĩrĩ mbeca ndĩkorwo na mbeca cio nĩ mbeca ũratara we mũke nacio cirĩ ciothe o ũguo mwĩharĩrie ciarĩndĩ nĩ cianyu inyuĩ cithĩirwo Ndio watu wanamenya mundu wakwa wa mbere ngicaria accident ikimurogota wa keri accident ikimurogota ona riu no ndarahana ndio ngane ndahana kuihakanĩrio oro wa apostle maũndũ mangĩ na ndĩrona hena handũ ndĩrona ndariri we ranyita Ngai amwĩke wega amũteithie na mumenye atĩrĩ tũrĩ hamwe na inyuĩ na kanitha nĩ ĩrĩkũ Jesu twĩ hamwe Jesu twĩ hamwe we ona nĩ ngwenda mũndũ wa kamera oke na haha oe kamera ĩyo oĩ atũmĩre ahiki acio mere atĩrĩrĩ aya matirakua matirĩ kamera yugaga aya matira nĩ megũtura muoyo magocage rĩtwa rĩa Jehova aya matirakua aya matirakua na aya nĩo megũthura atongoria Igwekotiukwa nĩtũgũtũra muoyo igwetwĩrahagĩra mawĩko ma Ngai igwetũtigũkua Oguo ithuĩ tũtireka atĩa acio maratwathĩrĩra atĩ tũkue atĩ tũragwo ta hĩndĩ ya mĩcuki nĩwanyita niĩ ndamwĩra gũtirĩ mũndũ ũrakua nĩ kũrĩ na mũtongoria wa bũrũri kwĩna mũtongoria wa kĩ na kwĩna ũngĩ wa opposition na kwĩna ũngĩ wa Mount Kenya andũ nĩ igana na gũtirĩ mwana kĩenda ũmwe kwĩna thĩna ciamania thimũ yake ona baba ndĩnayo ndwathikĩrĩria thimũ ĩrĩ itarĩ no cia atumia acio na ndigwĩciria twĩna bata nacio ndigwĩciria kĩ
korwo nĩ manogete nĩ ũhoro wa wathani wa matũũra mareke andũ mecagũrĩre atongoria ona nĩgetha kũgĩe by election kũgĩe kĩ na kanitha ĩtũ ĩtũũre. Niĩ ndirĩ na maingĩ macio nĩ ndarĩkia nĩgetha tũkĩrwo ithabu rĩrĩa mwakĩruta haha rĩokanĩrio na rĩrĩ rĩngĩ namba yoke ĩtarĩ njega tũmenye no ho tũgũcoka no kũrĩ namba tũtangĩtĩkĩra. Nĩ twaiguithania handũ hau na nĩ njũĩ haha rĩ hena andũ nginya arĩa makinyagia ũhoro kũu maobici macio manene nĩ mandĩke na namba nene atĩ ciama nĩ wamautikĩria umaha Synagogue of Hope International. Amen. When you know anyway, come on. Apostle, no longer anyway, come on. Na gwĩciria ndũri maũndũ matiũĩkaine ũrĩa kwenda na no gũtuĩke gũkũ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ rĩu rĩ ithe tũtiagerie wega na nĩ kũrathiĩ wega mũhoere tondũ wabici ĩno yakwa ndĩrĩ kĩndũ rĩ na rĩngĩ ngĩaga mirioni 2 kana 3 nĩgetha hotage kũmũbanga hĩndĩ ciothe o mweri ũmwe tondũ andũ acio no wana na kiasi ni marauga atĩ anake matiega nĩ mararora kwaya wega kwaya ĩyo na nĩyũke ĩringithie karwĩmbo kau nĩgetha makĩona nũ nĩgetha makĩamũkĩre ici ti cia kanitha please nĩ cirageria kũingĩra nĩgetha anake aya nao mũkemega naenda gwĩciria ũkũongerera ndũgĩkĩre rũmwe rwa kanitha no ũciarĩte ciarĩte nĩ ũrĩkũ ũramũkagĩra maũndũ mũraigana ndoria mũraigana inyuothe tũraria ũhoro wa arĩa meho we nĩ kũrikũra ringirwo kana nĩkĩ ici nĩ ikũmi nĩkĩ na nĩ ũkoro wakwa nĩ nuthu ndonakwo nĩkĩ na mũkĩre mwainithie nathithimĩra haha onani Bishop, mwanae ndoka tuite Doa kuosha kanitha. Ameniweka huru. Ũrĩa mũrĩenda. Ameniweka huru. Nĩgetha tuwe mbica ĩyo nĩ wega. Mbica gũkara gatagatĩ. Apostle. Thank you. Hey, ndekagwo ũguo. Sarabati me pata,
Nĩtwarĩkia. Rĩu ndagũtigana kiugo kĩu nĩgetha ngĩnengere Bishop. In fact ahiki acio Bishop nĩ athaka mũno. Na Ngai aromengerera mũthako ũcio. Asante. Na ndĩrenda kũmũtigana kiugo gĩkĩ. Nĩkĩ mwacoka? Aiya. Anake marauga nĩ mwathakara mũno ĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Tũkũrũga nĩ gĩthomo kĩngĩ tũgacoka. Ũka, mauga atĩrĩrĩ, ũthaka wa ahiki acio no aingĩra mũno. Gwĩciria icio nĩ 20,000, ici nacio nĩ 80. Itiakinya mbere. Tupige makofi mazuri. Nacoka ndona mama haha. Nyambere.